Gũka Thomas William Academy, tĩkĩrai gũka na inyuĩ mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Thomas William makĩbanga Ellen Njeri nawe wĩharĩrie ũine ibungo 2 3 nĩgetha tũingĩre gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Helen Njeri nĩ one of our evangelist, kindly wĩharĩrie nĩgetha aya mebanga twambe tũkinye gĩcunjĩ kĩu hau, acio angĩ tũgũthiĩ tũkĩmwĩkagĩra. Helen sijui kama ako wapi? Yeah. Wanafunzi kutoka shule ya msingi wa Ukumbusho wa Tomaso, tuwaletile. Na huu ndio wakati shida zote zitakwisha, kwisha, kwisha. Songea tusonge na wewe, makinika. Bado safari ni ndefu, Wakristo tusichoke na tusiwe wadhaifu, twendeni hadi tufike. Mioyo zisiwe na hofu, wenye upendo ziwatoke. Nani huu ndio wakati shida zote zitakwisha, kwisha, kwisha. Twendeni tusonge mbele, twendeni msianguke. Mwaona kikapu kile, hapo ndipo kilele. Wenye upendo ziwatoke, kijae hadi kipuae. Kwani huu ndio wakati shida zote zitakwisha, kwisha, kwisha. Na huu ndio wakati wa kuonesha uthabiti kwa wale wasio na karo, mavazi, malezi, na kuwapa yao nafasi, na waweze kuinuka, wajione watu pia. Kwani huu ndio wakati shida zote zitakwisha, kwisha, kwisha. Na huu ndio wakati Askofu Bishop Reverend Dr. Timothy Irungu Geshere, chini ya bawa zako zote tumeokoka. Uso wako ni ishara ya mafanikio, na wafuatayo nyayo zako wana faraja ya kuiona daraja ya pili. La pili si kama pilipili, wenye upendo ziwatoke. Kwani huu ndio wakati shida Thank you. Thank you very much. Thomas William Academy. Ngai amurathime. Finally, Helen Njeri nigetha ciangĩ tũgũthiĩ tũkĩmethagira. Kindly goca mwathani. Karibu sana. Thank you so much, our bishop, the Right Reverend Dr. Timothy, the bishop from Nairobi, the clergy from this diocese and from Nairobi diocese and their spouses, our guest of honor, evangelist na and the Christians. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Helen Njeri Wang'ang'a, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. And I'm glad today for the salvation and for the grace that God has given unto us all. I'm going to present a song that is in my YouTube channel, Helen Ng'ang'a. Rwĩmbo rwĩtagwo Ngai wa magegania rwĩ rwa mbere, na nĩnjũĩ nĩ mũkũrathimwo. Asanteni. Thank you. Let us appreciate Helen. Nĩ wega mũno mũno. Ahunjia acio angĩ marathimĩtwo na nyĩmbo tũkũmwethera handũ nĩgetha mweke ũyũ tũmũria wa AS etĩkĩre gũka nĩgetha eke introduction. Karibu sana our AS. Thank you, Archdeacon Muthoko Bishop, the Right Reverend Dr. Timothy na Maito, Mama Esther, to Bishop visiting Bishop, our guest speaker, Right Reverend Jonathan Kabiro, Twina Bishop Emerita Bishop Isaac Ng'ang'a, tukire na Archdeacons aitũ, twina atungatĩri aitũ a gũkũ na kuma Nairobi, twina ageni aitũ arĩa tũkĩte. Ihinda yanyu ya kũ-introduce nĩ ĩgũkinya, na nĩndakena nĩ kuona ndĩrona mũgeni witũ Mheshimiwa Ndindi, na ngona Chairman Munga, na angĩ aingĩ senator witũ nĩndĩrakuona Veronica, nĩ njũĩ kwĩna aingĩ me kũu thĩinĩ. Hĩndĩ yakinya nĩ mũkũgĩa na ihinda rĩa kũ-introduce, no ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũ-introduce andũ arĩa tũkĩte a gĩtĩo mũno onao thĩinĩ wa diocese ĩno. Na no nyende delegate aitũ othe a parishes kaindĩrĩ rũgamai. Delegate arĩa mũkĩte kuma parishes ngũrani ngũrani kaindĩrĩ rũgamai. Rekei tu appreciate andũ acio. Thank you mũno, twamwona nĩ tũgũkena, nĩ tũĩ wĩra ũrĩa mũtũrutĩire na kũu parish-inĩ, na twamwona nĩ tũkuona hinya witũ. Thank you, ikarai thĩ. No ngwenda gũkĩ-introduce andũ angĩ koretwo marĩ ũteithio mũno thĩinĩ wa diocese, na nĩo magũkorwo marĩ atongoria a kanitha kana Akristiano othe a kanitha wa Withaga. Nĩ inyuĩ host aitũ acio mwaina na arĩa angĩ mokĩte kaindĩ rũgamai. Akristiano arĩa maumĩte Withaga Church rũgamai, na mũtungatĩri wanyu thank you nĩ ũndũ wa gũka. Hũrĩrai andũ acio rũhĩ. Twĩna evangelist aitũ, evangelist aitũ rũgamai harĩa mũrĩ. Evangelist aitũ mwĩ scattered nĩ njũĩ amwe me kũrĩa. Tu appreciate evangelist aitũ, thank you nĩ ũndũ wa gũka. Twĩna wa clergy spouses, clergy spouses harĩa mũrĩ, arĩa mwĩ kuo rũgamai. Kwa hall, thank you to appreciate clergy spouses, thank you nĩ ũndũ wa gũka. Twĩna staff a diocese, staff a diocese rũgamai harĩa mũrĩ, arĩa tũrutithanagia wĩra na bishop kũrĩa ofici. To appreciate staff acio, thank you nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ tũkĩrĩ na atungatĩri maumĩte diocese ti ya Nairobi kana Mount Kenya Central, any other diocese Anglican. Mũtungatĩri ũgĩkorwo ti wa Mount Kenya Central, ti wa Nairobi diocese, kaindĩ no nyende gũkũ appreciate harĩa ũrĩ, harĩa mũrĩ, angĩkorwo mwĩ kuo. Thank you to appreciate mũtungatĩri, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka. Tũkĩrĩ na atungatĩri a diocese ya Nairobi, arata aitũ nĩ ndĩramuona, rũgamai kaindĩ. Rekei tu appreciate atungatĩri acio othe. Thank you mũno, twamwona nĩ tũgũkena, nĩ tũkuona ũrĩa mũtwendete na no tũmwendete. Thank you. Nĩ tũkĩrĩ na archdeacons aitũ, archdeacons aitũ rũgamai harĩa mũrĩ. To appreciate archdeacons aitũ ũndũ ũmwe na Nairobi arĩa mũrĩ. Archdeacons a Nairobi ona inyuĩ rũgamai, nĩ njũĩ mwĩ kuo. To appreciate archdeacons othe nĩ ũndũ wa gũka. Thank you. Hamwe na ũguo nĩ ndĩ na manĩrĩra o manini tu marĩa marĩ maitũ. Mathioya sub-county primary na secondary school board inauguration igakorwo kuo mweri 20 wa gatano, that is this month, na ni next week, na venue igakorwo Kiraini Mixed Secondary School. Inauguration ya board cia primary niyo mweri 20, na inauguration ya board cia secondary niyo igakorwo ya mweri 21, no venue ni the same, Kiraini Mixed. Na atungatĩri othe arĩa makoniĩ macukuru macio board ciao ikaya inauguratwo, mũka-attend mũcemanio ũcio mwakorwo mwĩ kuo. Atungatĩri othe mũgakorwo mũrĩ kuo. Na hangĩkorwo hena kĩũria, mũconsult education secretary wa region ĩyo. Rural Deans twĩna mũcemanio ũrĩa ũgakorwo wĩ wa mweri 22 Thursday thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, na ũgakorwo Mothers Union Nĩyo venue. Clergy nĩ mũkũririkanio muoe marũa ma pastoral ma bishop mena secretary Jennifer na arĩ mwena ũrĩa agũikara o hau arĩ hihi kana mũkũmenya na mũkũmũnyita no e mwena ũrĩa hau staff maikarĩte nĩgetha mũtigathiĩ mũtarĩ na marũa macio ma pastoral. Ndakinya hau, kindly bishop, welcome. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Ageni aitu othe aria mokete muthenya wa umuthi. I can see very many people na gwakinya hindi ĩrĩa tũkũmũ introduce, but I can see where my eyes can reach. I can see Honorable Dede, who is also the Member of Parliament Kiharu. I can also see Chairman Peter Munga. I can also see Bwana Kihato there. I can also see Professor Gideon, ũrĩa nĩwe Vice Chancellor wa Pioneer International University. I can also see Peter Kemari. I can also see Veronica, Senator. I can also see so many people. Tukumumenya inyuothe gutire mundu tutekumenya, including our diaspora members, Bwana Albert, Bwana Kirugu, our Chancellor, our Chairman Bwana Jau, Bwana Gathedo, our Chairman this project, and all of us, including people like Ruth and Professor Wachira. Mujitikiri jage kugweta othe, but I can see all of you na tukumugweta higweo ya kinya. And you also have our clergy today. Aria no mokite mukuona umuthi mena white, nĩyo kara ya muthenya wa umuthi, led by the archdeacons and the canons. I cannot forget my colleague bishop, who is also my friend, who also hails from this diocese, Bishop of Nairobi, Jonathan Kafiru, na timu yaku yothe nĩnguona othe ndĩramona harĩa mokĩte na ũhoro ũcio nĩ ũratũkenia mũno. I can also see Bwana Major Kanyi, retired Major Kanyi, and all these people who are also our guests today, Bwana Charles Muhea, all these people, na Cristiano aitu othe arĩa mokĩte, including our spouses, including the evangelists, the lay leaders, na athuri othe a kanitha arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda ona niĩ handũ-inĩ hakwa kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩrĩa tũgũkena mũno twamuona, na tũkwenda gũcokia ngatho tondũ rĩrĩa twekire harambee itũ ya mbere in the year 2023 nĩ mwatũturastire onokorwo mũtiamenyaga nĩkĩĩ gĩgwakwo, but you give us 58 million Kenya shillings legal tender. The second harambee ona yo mutionire kiria turaka to twekire harambee haha cukuru, but you still trusted us na you are 45 million. Na tukwenda gucokia ngatho tondu nyumba ĩyo hau ikinyĩte ni noko hena some few extra coins, but we have used your 102 million niguo njiragwo ni the accountant na Bwana Gatheru. Koguo nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũrutĩte, tũtirũgamĩte na gũkũ mwena wa thutha plaster nĩ ĩrathiĩ mbere, na ũngĩikia maitho kũrĩa nĩ ũkuona plaster yambĩrĩirie ceiling nĩ njĩke from the top nĩ gũka mokĩte maikũrũkĩte nĩgetha namo maũndũ macio mangĩ mathiĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ harambee itũ wĩra wayo nĩ gwĩkĩra, nĩ gũthiĩ na mbere na plaster na gwĩkĩra ndirisha na nyamũ cia maĩ ciothe na cia electricals, na nĩgetha tũhote kuona nyũmba ĩno nĩ kũhota gũtuĩka habitable. Twakaga a conference center, na conference center so far hena nyũmba 88, tũcoka tũtarĩrio nĩ Mr. Gathendu, no nĩ tũrona nĩ tũkuongerera nyũmba ingĩ harĩa igũrũ around 12. Koguo in total we may be having 100 executive rooms na halls cia gũikarwo na nĩo halls nyingaingĩ na kitchen gũkũ thĩ. Nĩ nyũmba ĩno yarĩka nĩ gũkorwo ĩrĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa rũgongo rũrũ, this region and even beyond, ya gũteithia kambuni nyingĩ na gũteithia atungatĩri aingĩ, especially our diocese and other dioceses, nĩgetha magĩa na retreat na maũndũ marĩa mangĩ magakĩhota gũka kũndũ gũkũ. Mwena ũyũ nĩ tũgaĩte 7 acres, na ũngĩthiĩ kuo nĩ tũrĩ na a retreat center na nĩ ĩrahũthĩrwo, na nĩ tũthondekete nginya prayer walks ĩgekĩrwo kabruci guothe atĩ no ũhote gũthiĩ a whole hour ũkĩhoyaga ũkĩhoyaga, na wenda kũrara hena facility cia gũkomwo. Mwena ũyũ ũngĩ naguo kwĩna the Bible College, na nĩ mwakĩona arutwo a Bible College makĩtũinĩra haha mũthenya wa ũmũthĩ. This is really a paradigm shift ya wĩthaga. In total we have around 24 acres, na tũgeretie gũcigayania ciothe nĩgetha ihũthĩke wega mũno, igĩcomplementaga each other. Na tũkũgoca Mwathani mũno mũno nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Tũkwenda gũcokia ngatho nĩ andũ arĩa our contractors, tondũ nĩ mathiĩte na speed ĩ igũrũ wega makĩrũmagĩrĩra mawatho marĩa makĩigĩtwo. We want to appreciate PJ. Ndiũkana PJ nĩ okĩte. Okay, he's also one of our guests and our chief, the patron ya mwaka ũyũ, na Bwana Mwaura ekuo na Bwana Njuki. Andũ acio othe nĩ marateithania nĩgetha matũrutĩre kĩndũ kĩega na kĩndũ classic kĩrĩa tũmaga andũ moke thĩinĩ wa rũgongo rũrũ. Na to twĩna ihinda rĩngĩ inini rĩa gũtarĩria ũhoro ũcio, niĩ ngwenda gũkũmũnyita ũgeni inyuothe na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũigire ũmũthĩ tũgũthoma gũkũ na nĩ space njega, mũkũigua rĩera rĩrĩ rĩa gũkũ nĩ rĩega. Mũthũngũ nĩ amenyete na agĩcario handũ harĩa hega hena karĩera kĩega. Therefore karibu sana. Na moco nĩ ngwenda kwĩra Bishop Jonathan, tondũ nĩwe ũratũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ ndũhunjĩtie diocese ĩno wĩ bishop, koguo rĩu nĩ maũndũ fresh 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 fresh, tondũ no rĩu tũrakĩna kĩamũro gĩake kũrĩa Nairobi. Tũkũgoca Mwathani mũno mũno mũno. Tũkena nĩ tondũ wa gũka na Mama Faith ũrĩa nake arĩ ũteithio witũ na mũno ũteithio waku, but nĩ tũmwĩtaga thĩinĩ wa this diocese na agatuĩka ũteithio witũ na njĩra nene mũno. Kwa hivyo ukiwa na clergy wako tunamkaribisha hapa katika uaskofu wa Mlima Kenya Kati. Karibu sana, karibu sana. Ngwendo o mutumia wakwa agĩũke haha mena Mama Faith mamũgeithie kwa ufupi sana nĩgetha rĩu tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Haha nĩho maitho makinyire, macio mangĩ nĩ rũgano. Bwana Yesu asifiwe. Bishop wa Diocese the Right Reverend Dr. Timothy na niwe muthuri wakwa, Bishop wa Nairobi Bishop Jonathan na mutumia waku Mama Faith, Bishop Emeritus na Mama Ng'ang'a na wachungaji wote na andũ a thirikari na ateti othe na akristiano othe, nĩ tũkuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, nĩ njikarĩte nĩ Mwathani, ndĩ na kĩrĩgĩro kĩa muoyo, ngoro yakwa ĩgakena na ĩkagoca Ngai. Ona hau tũkinyĩte, tũrauga ti ithuĩ nĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ tuonete wĩhokeku wake. Hau mĩaka 3 na tũkona mawĩko ma Ngai, nĩ tũkũgatha Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka kwanyu, political class arĩa mwĩ gũkũ nĩ wega nĩ tũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na ageni aitũ a kuma diaspora na akristiano arĩa marutĩte wĩra mũnene tũtingĩrigana nĩ kũmũcokeria ngatho. Ngai aromũrathima na mwende na mwĩke wega. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa nĩ Faith Wanjikũ wa Kabirũ, nĩ honokete na nyendete Jesu Kristo ta mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ wega mũno our Lord Bishop ona nĩ ũndũ wa gũtũ invite thĩinĩ wa diocese itũ, tondũ tumĩte kanitha wa St Andrews Iego, that's our home parish, na koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ it's such a great honor ona gũkorwo nĩ tũracoka in our home diocese, na nĩ wega for the great opportunity ona gũkorwo tũgĩ participate. God bless you. Thank you. Yeah, last and not the least, nĩ tũrĩ na Bishop Ng'ang'a. Bishop Ng'ang'a nĩ nĩwe wanengereirie wĩra ũyũ tondũ nĩwe wakĩrĩ bishop hau kabere-inĩ, na mena nyina wa Ng'ang'a na tũkenaga nĩo mũno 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 mũno. Rĩrĩa ndokire gwaka mwaka ũyũ nĩ ndarĩkĩrĩirie nyũmba ambĩrĩirie twĩtaga Ecclesia, na nĩ arutire wĩra mũnene mũno. Actually nĩwe initiator wa the Arahũka movement as a philosophy ya development thĩinĩ wa diocese itũ, na nĩ tũkenaga Bishop Ng'ang'a mũno mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrĩa wambĩrĩirie ũgĩaka nyũmba ya mbere, newe ĩngĩ harĩa wakinyire ũgĩkinyia, na no ndakĩrĩkirie ta ũrĩa ũkĩũĩ, na tiga nĩ hau ndacokire gũkĩrĩkĩrĩria rĩu we nĩwe warĩ mũthingi wa mawĩra macio mothe. So I really appreciate and feel very much humbled. Ũngĩrũgama no wĩke andũ ũguo, I really appreciate. Na nyina wa Ng'ang'a tũtigũru kũrũgama na kũ appreciate. Thank you very much. Asante, asante sana. Rĩu tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani gĩa tũthiĩ hau hangĩ. Asante. Thank you very much, my Lord Bishop, nĩ tondũ na gũtũnyita ũgeni nĩgetha twĩharĩrie kiugo kĩo kĩa Mwathani tũkĩrĩithio nĩ Baba Askofu wa Nairobi. Thĩinĩ wa program citũ he rwĩmbo number 29, he maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ nĩguo ndahoya. Hemaguta tawa-inĩ njakanage, Ngai wakwa hemaguta.